TV nä ra ndaheirwo nä mwecimwa matha wa karwa kä njä ra ngorwo ndä hau gakamä-tä-inä karä a karabanga maå ndå marä må ruthiri na nä tå rä kä tie mä bango yothe ĩcana nä tå gakorwo kå må thenya wa njuma matanya maitå marä må ruthiri nä gå cokanä rä ria rå rä rä na kä rä ma tondå nä tå koretwo tå hurunjũkanä te må no Jeff na Nyox tå gakoragwo atä å yå aragucia na gå kå aragucia na gå kå rä tå gaikara thä tå kä å rania atä kaä tå tangä cokanä rä ra tå yå rie maå ndå marä a maratå hutia na tarä u ona å ngä rora kinya maå ndå ma gä thomo rä Mount Kenya na gwitå nä kuo ngwä ciria gå koragwo na å rakora ciana iraheo basarä 2,000 na nä ndanakorwo kaunti ndaheanaga basarä ya 2,000 tondå nä tå beca tå rä a tå nini tå gairwo å gakora ngoo nä maå ndå maingä ma barabara citå cia mau ndarä minista wa barabara citå cia mau nä ciarå gamire rä u tå keyå ria maå ndå maya tondå nä maingä hire må no kinya biacara cia ndaitå no cio iragwa ciana citå nä cio iraheo basarä ya igoto arä angä maraheo 20,000 100,000 kaä tå tangä ikara thä twä yå ria atä rä nä ha twatereire ikinya kaä tå tangä coka rå må karå tå cire na kiugo kä mwe tå gä coka nä tå gå ka nä tondå nä tå kwenda gå kå ria kä å ria kä mwe må no tå koretwo tå kä å ria må rathiä nä tondå wa bata na mwĩyendo na å koroku wanyu na kwaga iturwa na kå igua må tirona kä ng'otore ngenda cokia wangenya kwa ihinda rä tå gå cokia twacoka kana må rathiä nä tondå wa må ingä nä tondå mwanakorwo kuo må koretwo obici-inä icio mwarä na kanya nä tå kwenda kå rania kä å ria kä u na tå coke tå menye nä aya mwä tä te kana no gakurubu kau kaharä igå rå tå gä coka wa kerä undu wa kerä nä atä cukuru iria ciothe nacio ithũkangĩtio thĩinĩ wa tondũ kinya thaa ici nĩ tũramenya gwĩ cukuru kinya ciana itangĩhota gũthoma ũguo nĩ tũraugaga ningĩ reke cukuru ici nacio rĩ ciana ici rĩ ciethe mangĩhota kuona neighboring school no wega no gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ kwĩ mawatho maingĩ mũno mekirirwo ma transfer atĩ mwana akiuma cukuru no athiĩ no rĩ ukoragwo na rules nyingĩ anga ũrehe marũa ma DO kuonania anga nĩ waumire gũkũ ũgĩũka gũkũ ũkana mũtĩ wa hockey anga ũkana mawatho mau reke meherio nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mũhũthũ nĩgetha mwana akiuma cukuru ĩno nyokabi agĩthiĩ ĩrĩa ĩngĩ tondũ nĩ tuge nĩ cukuru A yatuĩka rĩu ndĩngĩamba gũgĩthondekeka athiĩ B kana C tondũ kwĩ amwe megũthiĩ B amwe mathiĩ C tondũ matiothe megũkĩigana ona uniform ndakambe gũcenjia reke tũmawatho tũu twambe tweheherie ona katarĩ na iratũ ona egũkĩruta iratũ kũna nĩ ciathire na kĩguo wa gatatũ nayo basarĩ iria iheanagwo yoga nĩ iria iheanaga basarĩ ta CDF nao matikambe kũrora kana mwana ũyũ nĩ ahoete kana ndahoete nĩ mambe mamũitĩrĩre basarĩ ambe athiage cukuru angone nĩ kinya private institution ndigũcigweta iria ona ciheanaga basarĩ na scholarship nĩ aheo basarĩ yothe mwana ũyũ nĩgetha ahote gwĩka atĩa tondũ haya nĩ gũthaĩrĩra tũramba gũthaĩrĩra mwana ũyũ nĩgetha ndageke atĩa nĩgetha ndakorire ũguo tuga matho marĩa meho uniform agoka na kĩraĩ gĩa gũthambia nyũmbaga ndiũĩ nĩ atĩa nyamũ iria ciothe wonaga ciandĩkĩtwo admission-inĩ ciothe ciambe cieherio mwana ambe aingĩre cukuru endelee gũthoma basarĩ na akĩongererwo wa gatatũ wa kana ciana ici ta iria rĩu ci form 4 nĩ cigwĩka igeranio cia form 4 KCSE twanji mũico wa mwaka nĩguo tauga imondarĩtwo ciana icio cigĩthiĩ university rĩ reke iheo kĩndũ gĩtagwo affirmative action nĩ kũheanagwo affirmative action kinya rũgongo rwa bũrũri North Eastern na kũndũ kũrĩa kũmũ ũkona makĩingĩra university rĩ angwa arũme merwo mekũingĩra na .79 o matinagĩrio igoka rĩngĩ 70 kana 71 angona airĩtu angwa mekũingĩra na 60 rĩ ciao igatinatinio onaya rĩu nĩ mekĩrwo kategori-inĩ ĩyo to ti kwenda endire nĩ gwĩkora ekorire na mũndũ wothe ekore ũguo during placement makaheo affirmative action thĩinĩ wa ma university ona thĩinĩ wa secondary to kũrĩ arĩa magakiuma itu mathiĩ junior secondary nĩ gũgwĩkwo KEPSEA ya KCPE nĩ irathirire nao makaheo affirmative action ya gũ translate to that level mũico biũ rĩ ngwendaga kuga ũũ kwĩna department very important ĩtagwo counseling thĩinĩ wa macukuru na nĩ yaiginoirwo mwana ũyũ nĩ oka rĩngĩ ũngĩkinya ithe nĩ athire na maĩ nyina nĩ athire na maĩ arĩ na ariũ a nyina indo ciao ciothe nĩ ciathire mwana ũyũ ndakarekererio aorientwo cukuru aheo a very good counseling twĩ hamwe kinya ona ngorwo gwĩ psychiatrist kũu makamũkancaga every day mwana ũcio nĩgetha atuĩke oriented thĩinĩ wa environment iyo one ta acoka nĩgetha ahote gũconcentrate na gĩthomo nĩgetha ona cukuru icio kũngĩhoteka ciana icio rĩngĩ rĩrĩa iringĩ irahinga gũthondekwo holiday camp magaikaraga kũu tondũ ona arainũke kũ na ona ithe rĩngĩ matũraga kambe ona rĩngĩ makomaga thĩ ũguo mwana ũcio atuĩke inducted in the society
atuike cancelled nigetha akorwo no ahote kwendelea ta ciana iria ingĩ nitho ni muno tondu ona cukuru uracira ihũthĩre mbeca iria matari kiu ni kindu kia mbere wakeri Jeff ni kwenda gukurehe haha mbica-inĩ ya uguo Nyox yauga ati wathire gugituika ati kinya kwina cukuru ciho cukuru itare na ciana no ndiri na ciana ndiri na arimũ no ina na ndiri na irathi kinya building gutire no ina ritwa na ina board ya management ukarigwo board ya manager ki na ni itumagirwo capitation riria nangaige moyo wake handu hega riera-ini muri muthuri gwitwo Magoha oire ministry ya githomo ri nirehire nyamu yetagwo NEMIS National Education Management Information System ĩrĩa yoyaga ciana na Magoha rĩrĩa NEMIS yaranire ri yarani kwanja ma secondary ri na macukuru mothe ri NEMIS yarũgamĩire ciana milioni 13 no mabuku-inĩ kuonanagia kwĩna ciana milioni 16 uguo he ciana milioni 3 ciaheagwo mbeca no gutiamenyekanaga mbeca icio ciathiaga ku na nĩ tũngĩenda ũtuĩrio tondu wa rĩrĩ niki kwatuĩka atĩ kwĩ cukuru ghost na icio gwetaga ghost workers rĩu tũragwĩta ghost schools thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya cukuru itarĩ ho na mbeca nĩ iratũmwo mbeca icio rĩ na nĩ kaithiaga mũhuko wao na no ũyũ mũnene ũguo atĩrĩrĩ ndangĩũrio kĩũria atĩrĩrĩ taruta ndeto ĩno ĩ tondu riria wikirire gibao na uga ati kwina board ira manage miti kana iraki manage andu na cukuru no kinya tukeyuria ciũria imwe nditu je mwaka ucio urathirire kiama kia arutani ya secondary ama heads metagwo Kenya Secondary School Heads Association nigiathire nigiandikire petition parliament kindu mweri wa 10 na makimera hena bilioni 54 citari ciatumirwo macukuru na kwenda gukuhe example njega tondu nyendaga kwaria na facts Berio Kipsang, Principal Secretary wa Ministry ya Githomo, tariki 26 January 2023 ni atumire capitation ya shukuru. Shukuru ciari iheo capitation ya of course mwaka mwe shukuru yagio secondary yagio ni kuheo 22,244 per student. No ruigayanagio maita matatu 50%, 30%, 20%. Uguo tamu ya mbere ya mwaka wa 2023 ari atume 11,000 na igana rimwe ria 22. No Berio Kipsang atumire ciringi 3,706 hari o mwana. Uguo ni kwari na deficit and this is a data I have and I have the circulars. Uguo ni kwari na deficit ya 7,416 hari o mwana. Wakeri o tamu ya keri to tamu ya bereri tariki 14 mweri wa 6 2023 circular yake ti yakwa ni yake we mwene ni atumire ari atume ciringi 3,673 atumire 3,292 uguo hindi yo ningi ri gukigia deficit ya ciringi 2,524 mwisho tamu yo igithira ri tariki 25 mweri wa 9 2023 ari atume 4,449 atumire 1,937 gukigia na deficit ya 1,122 in total mwaka ucio ugithi guthira ri Berio Kipsang ni ari na deficit ya ciringi 12,645 atatumire macukuru mwaka ucio urathirire uguo cukuru cigithi kuhinga tondu kwari na ciana milioni 3,600 cia secondary in total twajumuisha ri ni kwari na deficit ya bilioni 46 ukoyuria atiriri mbeca ici ri ciathie ku na ni wena cukuru atiriri huthagire ona mwaka utone aratumire January tamu yake ri twaingirite ndika tamu ino ni tamu ya mbere ndika tamu yake ni egutumari tariki 17 mweri wa 2024 circular yake atumire 7,754 handu ha 11,000 na igana rimwe ria 22 mundu mumure maratunia na matipite guthingata iria ciari cia na matia good na no amenye ona hindi yo macukuru kinya ni matwaritwo igoti-ini makienda gutahwo Jeff ni agweta kiugo kiega muno auga ati LSK ni thiete igoti-ini Jeff ona ndĩrenda gũkuongerera ngwĩre ona ni thiete igoti-ini na tũtiko discuss mata ma igoti tondũ makĩrĩ igoti-ini ona ithuĩ nĩ tũthiĩte igoti-ini tũkĩenda capitation yothe na deficit ĩrĩa yarĩho yambe ĩtũmwo wakerĩ tũrenda Berio Kipsang na Machogu madeclare unfit to occupy a public office tondũ nĩ those are our prayers in court and it is coming up for direction and mention on the 29 mweri ũyũ na riu ni hoya tuhoete igoti tondu andu aya ari article 53 ya gatiba yugite atiriri mwana ena kihoto gia free and compulsory basic education free
na compulsory ciugo igiri ci hau Yes. free nĩ kuga nĩ gĩa tũhũ na no mũhaka no agĩrĩirwo nĩ kũhakikisha nĩ gĩa tũhũ na no mũhaka na iti thirikari na rĩu angĩkorwo PS ho minister ho ona no tũthitangĩte na national treasury tondũ nĩo makoragwo na jukumu ya kuhakikisha mbeca nĩ ciathiĩ angĩkorwo nĩ maremetwo nĩ ku implement nyamũ yo rĩ nĩ mehere nĩgetha andũ angĩ moke tũgacoka tũkahoya ihoya rĩngĩ na rĩnyitanĩte o rĩu rĩa LSK andũ acio nao rĩ mbeca icio itumwo na mandikĩrwo unfit to occupy public offices. Right. Haya. Tire bata wa kuhitha aciari tondũ nĩma Jeff rĩrĩa wĩ principal wa cukuru watũmĩrwo ciana na aciari nĩ merwo matikarĩhe bithi na matikaingatwo nayo thirikari nayo nĩ yaga gũtũma wanyita kana ona thirikari iria ĩgũtũmaga rĩ ona ti cia hĩndĩ nĩ cia kwamba kũrĩha mathirĩ tondũ tũbeca tũrĩa tũnini tũraingĩra rĩ he supplier wĩtagwo Nyox wa kũreheire mbembe nĩgetha ciana ikĩrĩe gĩtheri nake supplier ũngĩ wĩtagwo Jeff agĩkũrehera maguta na ũngĩ agĩkũrehera cumbĩ na mũtu supplier maikarĩte ũguo marorete mbeca ikĩingĩra rũciũ hau nĩgetha ũmũrĩhe mbeca ciake ũguo na tũbeca tũraingĩra tumĩte nĩgetha ũgakomba rĩngĩ na nĩegũkwĩra atĩrĩ tondũ nĩ ũraikarire mũno ũtandĩhĩte ici rĩ rĩu niĩ ndigũgũkombera rĩngĩ reke tumanwo rĩu Jeff kĩrĩa ndĩroria nĩ atĩrĩrĩ mũciari rĩu ende kandende principal no kinya arĩmũcokerera no ti kwenda gwa principal tondũ nake moko make nĩ mohirwo tondũ rĩu rĩ ciana ici ciaikara cukuru itarĩte rĩ ta mwana we Jeff nĩũĩ tondũ twanagĩthoma secondary cia boarding nĩ megũcina cukuru mũno mahũta nĩ megũcina cukuru na matikwenda kũmenya kana nĩ mbeca itũme kana itigũtũmĩtwo nĩ megũcina akinyathi to kaingĩ macinaga dining tondũ nĩkuo meciragia nĩkuo irio irĩ na thito ciana icio nĩ igũcina irathi ciana icio nĩ igũcina library nĩgetha itigathome tondũ nĩ mahũtire na mũndũ mũhũtu ndũngĩkĩmwĩka ũndũ ũguo kĩrĩa tũroria thirikari ta rĩu ndĩranire ira Berio Kipsang PS we mwene etĩtwo nĩ mbunge araugire school feeding program rĩ nĩ ninĩtwo rĩu keyũria atĩrĩrĩ ona tũirio tũrĩa tũraheanagwo tondũ nĩ manũĩ gwĩ kahinda kanene mũno bũrũri ũyũ wagĩa na ng'aragu rĩu ningĩ maburiko nĩ moka nĩ mathũkangia indo mwana rĩngĩ ona umire mũciĩ atanyuĩte kinya gacũrũ ũguo gacũrũ gake arĩnyuĩra cukuru ningĩ nayo program ĩyo nĩ yeherio rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ wĩ principal ũgwĩka atĩa na itĩ ũgĩcokereria aciari ũmere atĩrĩrĩ rĩu tondũ mbeca ici tũtirĩ tũratũmĩrwo rĩ rĩu inyuĩ to we mwana waku nĩwe wĩ gũkũ rĩ na no kinya thome na nĩ ũmũndeheire rĩ ndũgĩcoke mũhuko ĩ ũrehe ngiri cigana ũna tũkĩambe tũgũre mũtu tũkĩambe tũgũre tũgĩetagĩrĩre cia mabuku kana tũgĩthomage na mabuku marĩa matarũkangue angonera mbu tũgĩkage demonstration niĩ ndĩ mwarimũ wa chemistry ũguo thĩinĩ wa laboratory rĩ mwana nĩ agĩrĩirwo gwĩka practical we mwene na mole concept na he mathabu mangĩ twetaga orthogonal matrices makoragwo ro kũu ũguo no kinya mwana ũcio athiĩ rabu no nyita eke titration nĩyo Nyox arauga athome organic chemistry athome enantial mass nyamũ icio ciothe to no kinya eke in a demonstration in a laboratory rĩu agĩrĩirwo nĩ kwĩkĩra we mwene no rĩu tondũ rĩ na equipment na facility na chemicals cia kũigana rĩ rĩu mwarimũ no ekĩire ka demonstration harĩa wĩ mwarimũ mbere no wamenya that is not learning learning is doing na nikio twa insist in science nikio itagwo practical because you have to literally do it Jevo nayo ngerehe mũirĩtu kana mwanake mũnini haha atahutie macini ĩyo no kĩhaha tangathe na microphone ĩno ndangĩhota ũguo kaba wambe mũtware keheri-inĩ ona ngode gũkorwo rĩera-inĩ nĩgetha agĩe kinya na confidence ya kũnyita microphone yako ũguo na chemistry na practical ciothe rĩ no guo gũthiaga ũguo arimũ matikũhota gũthomithia ũguo mwana ũcio ndego conceptualize that idea there is no mastery of skills no demonstration ũguo rĩu nĩguo twauga atĩrĩrĩ nĩgetha mwana ũyũ akorwo nĩ athoma na nĩ arĩ to ningĩ ndethie rabu ĩmwe ũtu rĩ egũthiĩ kũnyua itha no ningĩ akuĩre kũu rĩ ũguo mũciari ndũcoke mũhuko ũrute mbeca cia mbembe cia mboco magĩgatherũkĩrio tũboco makarĩa kamũtu mahote gũthoma kĩrathi so going for moderation ithiaga atĩrĩrĩ Jeff moderation ni harĩa rĩrĩ urehaga an equal playing ground to everything uri thomete akarĩkia ni advantage tondũ na angĩka advance rĩ nĩ mathomo marĩa gathi na mbere kwendelea namo so there is no harm no you nakĩote gũthomete rĩ tondũ ciana nyingĩ mũno ndĩnama
wende ka ndwende taru no ndona tamu nĩratinirio na wiki igĩrĩ na nĩ ũraiguire PS akiuga gũtirĩ extension ĩgwĩkwo date cia igeranio cigathio ũrĩa ciathiĩ date cia na ũmenye rĩu rĩ ona wiki ĩno ya mbere rĩ tondũ hĩndĩ marahingũrire rĩu nĩ kwamba gũceto nĩ kwamba gũbanga gũkũ ona angĩ nĩ marakorire kũngĩ irathi nĩ thũkanie kwĩna maĩ makĩruta ũguo na you can be sure mweri ũyũ wa mbere rĩ gũtirĩ effective learning ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere meaning what he handũ syllabus yatuĩka compromised na nĩgetha tũigananie ciana ici ciothe rĩ tũceti kĩgeranio ũndũ kĩmondarĩtwo ũndũ nĩ kĩrabĩva mwana wothe kumania na hau rĩ arĩa mathomire kana mathomete mbere tau kwĩ marathomaga online rĩ that is an added advantage no mathiĩ na mbere nĩyo ĩtagwo moderation